Minista wa thirikari cia matura Mwangi Kĩũnjũri nĩ kinyirie mwena wa Kabiti na Makuyu kaunti-inĩ ya Murang'a kuria egutwarire aikari acio uteithio wa irio. Mukana wa neguka umuthe muheo mucere ucio uri kuo na mboco icio iri kuo mundu ni akwinuka na kuma kilo 10 nginya kilo 15 cia tukaniro ithetiga andu hangu. Kĩũnjũri ekumagaritio ni minista wa barabara James Macharia, mũmbunge wa kaunti ya Wanjiru Wachege, o hamwe na seneta Kĩambi Gĩtũra, kuria merĩire aikari acio atĩ marĩ meciria-inĩ ma thirikari na ica ikuhĩ nĩ mekugunĩka na maĩ. Nitha tũgũciheana in the next 2 weeks oguo PS yauga maĩ mambĩrĩrie gũikũrũkio. Ningĩ Kĩũnjũri nĩ oririe thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrutithanie wĩra na thirikari nene nĩguo aikari a kaunti magunĩke na maĩ. Tũgatigĩrĩra county government twekĩra mĩberethi na yaje kũingĩria maĩ thĩinĩ. Kĩũnjũri nĩ oire mweke ũcio kũrĩ aikari makeyumĩria kwa ũingĩ hĩndĩ ya gĩthurano tũrorete nĩguo gũkanathura rĩngĩ President Uhuru Kenyatta. Ciringi ya thaa kenda raini ĩkorwo yumĩte haha ĩgakinya thagana. Ĩgakinya kũ? Kwĩkinya thaa ithano twanjie kũrania no ũtaikĩtie kura na nĩ kware mũrwaru. Agĩthia kinyire Joy akome ariganĩrwo tondũ mweka ũguo rĩrĩ riũa mũtikariona. Ningĩ nĩ amenereirie mũng'ethanĩro akiuga no mahahũra mena mũkũrĩ ya Kenya igũrũ rĩa kura iria maroiga mena cio. Kura ici mũraigua irakiuga nĩ araikia milioni 10 nĩ kũharĩrio mũraharĩrio hatirĩ kura Uhuru ndairarĩ nacio nani. Oho nĩ arĩirie aikari acio nĩ kũmatwarĩra irio ingĩ kiumia gĩũkĩte. Nitatuma gunia ya mahindi gunia 300 iletwe hapa. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.